Wĩ mbĩa mũno. Unajua uko na kamdomo. Gema for gema, Gĩkũyũ for ndirĩ beti. Me, I'm not Tash. Banya, I'm not Tash. I'll ask you questions on your face. Na nimekuja kwa platform yako ukaniangusha because you can't stand me. That is who I am. I'm not Tash nikuogope. Wewe kwenda gasia takataka keino ndinyweni huko na mama desperate marĩtwa Amerika ma mekagwo nĩ athuri akũrũ a Amerika kuma magui ma atumia nyenyenyenyenye. Sifai kuuliza maswali. I should ask questions. It is my people I told. Nĩ ndahũrire wa Kĩrumba, wa Kĩrumba ndũmĩra mbeca, akĩndũmĩra ngiri 50. Nĩ ndahũrire andũ ngĩmahũrĩra. We should ask questions. Chris anapigwa, Chris anapigwa. I told Chris, kama umetuibia, hata mimi nitakupiga. I told him that until when I knew na kiroko ndahũrĩra Chris na sijampiga. Give me a break, Mbanya, na hiyo nonsense yako ni urahũrithania Gĩkũyũ. Bring me that nonsense here. Bring me that nonsense here. Nao malaya wako hapo walete hapa. Si walikuwa wananiongelea hapo because mnadhani mko watu 900. Mlikuwa 900, sasa tuko 3000. Ona ngwaria Gĩkũyũ ũigue nĩ ngwaria Gĩkũyũ na ndaria Gĩkũyũ magũkinya 10,000 ũkĩmenye no nginya turie ciũria. Karangu rĩ, tũrakĩmũhũrire ira ũmũthĩ. Ndathiĩ Facebook na ndauga twarie na Chris, anjĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa twarie ma, as of now Karangu nĩ innocent na ndauga ũguo. Please give me a break. Gĩkũyũ, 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 nĩ ũrahũrithania ndũrĩrĩ, ndũrĩrĩ, ndũrĩrĩ. Kingwĩre ndigetĩkĩra, ndigetĩkĩra andũ maiyũ. I have to be answerable to Lawrence. I have to be answerable to Akiruba. I have to be answerable to every person in this platform who give their money. Wenye walikuwa wanasema Tim Githaiga nimetoa 300. I have to be answerable. Tikwĩrwo atĩ Githaiga ndarutaga. Githaiga ndacangaga. Don't bring us that. Please don't bring us that. Don't give me that.